Thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya General kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo gwakĩtwo ceceni ya mbere ya gũthũrima na kũrigita mũrimũ wa kansa kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa arwaru arĩa maumĩte kaunti-inĩ ĩno marĩthũrimagwo na makarigitwo mũrimũ ũyũ. Kũringana na ngavana Waigũrũ, ceceni ĩno yakĩtwo ũnyitanĩri na honge ingĩ kũrĩa macini irĩkĩtie kũrehwo, muoroto mũnene arĩ kũguna mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga gũtigĩrĩra nĩ mathimwo mũrimũ ũyũ tene na wakũrĩkana mũndũ akambĩrĩria ũrigitani. Nĩ kĩambĩrĩrio kĩega, nĩ twareherwo macini nĩ our partners, macini ingĩ treat wa testwo immediately ũkorwo wĩna nĩ ũronekana wĩna lesion cia cervical cancer. Macini icio twaheo nĩ mwaigua o hau hau maragũtestera, magũgũtritĩra o hau wĩinũke wĩ mũhonu. Kamotho wa Iganjo nĩ mũthuri wa ngavana Waigũrũ na nĩ atarĩria atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ho nĩ arũme kwaga kwĩyumĩria gũthũrimwo mũrimũ wa kansa ya mũthiori, rĩu makĩũrio kwĩyumagĩria o rita rĩmwe mwaka nĩguo kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtherema makĩria. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Africa Cancer Foundation na ũrĩa nowe mũtumia wa ngavana wa Kisumu Dorothy Nyong'o. If you have hit the age of 40, for men tafadhali, because men we don't like to show weakness, but unfortunately the disease will bring you to hospital eventually. So tafadhali go for screening. Encourage our people to go for screening. Early detection makes all the difference. And so for the men from the age of 40, even if you have had a very healthy life, we encourage that you go for a PSA test. Arwaru arĩa makoretwo makĩrigitwo mũrimũ ũyũ wa kansa kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ matarĩirie mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, amwe kũregwo nĩ bamĩrĩ ciao kumana na mũrimũ ũyũ. See, even the family members have neglected you. You've no one to support you. You've become a burden to the family, to the community, everywhere. Hata kwa kanisa ukionekana una, watu wanafikiria ni makandi ya harambee unawapelekea. Lakini our governor, tuko na shida ya hawa wanaume wetu, tukikatwa matiti wanatukataa. Unajua wamezoea matiti mbili, sasa moja ikienda wanaona wewe si bu. Rĩu nĩ mahoete ona arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ kwĩyũmia na matikoneka ĩ thabarĩ ĩkinyĩte mũthia, no bata mũnene nĩ kũrũmĩrĩra makinya marĩa magĩire ma kwamũkĩra ũrigitani. Onekana tarĩ ũndũ mũnini macini icio, no nĩ ũhoro mũnene mũno kũrĩ andũ aitũ a Kĩrĩnyaga, nĩ ũndũ treatment ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩthĩnia andũ mũno na mũno makĩria ĩtarĩ very spread. Okorwo no hau cervical cancer, for example, no ĩtritwo na macini icio twareherwo. Ihinda-inĩ o rĩu, ngavana Waigũrũ nĩ ahithũrĩtie atĩ marĩ mũbango-inĩ wa kũhaicia ngathĩ ya arigitani nĩguo kũnina thĩna ũrĩa ũrakoretwo ho. Gwakwo gwa ceceni ĩno njerũ ya mũrimũ wa kansa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũgũkorwo gũkĩhũthia mũrigo ũrĩa ũkoretwo ũgĩtitikwo nĩ arwaru a mũrimũ ũyũ magĩtuma thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha ũrigitani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.